muthuri endete company ya mutumia gathira agi tohiki kana bathi ndikana eraga mutumia na sande wiharire ni ukandwara ki na watumia ri agi shaitani akiuhiga akirehe ikundi so mutumia Saturday afternoon riu mutumia othe uga ni ndina gikundi thie mudume tondu wa kwenda companionship ona ingi mangikuria mambaniririe atia na hiki aria mombite it was company waregire kundwara my neighbor ni tugeithanagia ngimwira no undware handu waregire tutware ciana out gacuhe ni ciakwa igicuha ri nake hari muhiki wa cuhagia giake ki tukiurania you are alone no atuma guthiu riu kuma moranagia Sunday turacitwara Sunday ni tugarurire makendana na ciana itiramaindi torona ni kuonete ithia riruni so ikathicirite mam wewe ulikaa nyumbani na dadi alikuwa na friend ni wewe companionship ni datiraga mothe ucere na muthuri waku umagara nake ona kwenda ka 15 magicuga hari ari ku hapo tondu ari wakagine ni kwara guthaa ngakena agikanyororokia ni na ndikire Kingfisher inde oti wangu ni ndikunywa cai ko birika ithathatũ ndware mũrimũ wa cukari wamenya birika ithathatũ no ũrekĩre cukari ndirera atumia marebe nona nĩ uta kawaini kau nona kawaini kau ũrakanyũrũ na gatuĩkaga nĩ kahingũra mĩkiha ya ngoro maguta nona twĩrĩ nĩ ũgũkĩrĩria ona kamwe no ũtinde ũgĩgathatha because you know what you are doing na nĩ kwaria mũraria ona hĩndĩ ĩyo no akũhingũkĩre maundu maingi. That is why they like recreational company. Wa muimaga sabagina wakarede nako. Ugacoka uthi kuhanya wakarede. Na ciakorire wacumugu. Wakarede ni mugo wa kurura. Ciakorire watu. Ciake mukorire mugunda. Wakarede ni athire mugunda. Kana ale arathio muno ruiru wale adamu-ini. Muthuri agitindera mai. Na niguo guku mathakarire na ni uregeire muci ni twarie facts maundu mamwe ni ithu turereherera mici nengera muthe companion be his companion they want a smart spouse ucio no mundurume smart spouse ni mutumia mutheru smart jugaga ugu atumia mageciende uga maroke taki magire nguo cia taki matuke smart ni wakaridi no wikire kaigana shape yaku yume oria muthendaga that is to be smart kamubuto kau gatheru karatu gatheru ni wiguthire na ndimera atumaraci ni tugucagia thuri uigwa gege ni kage kibaba di designer ciagairwo kaigana rivira nuga wega that is a smart toro we mutheru no urona kwanja hĩndĩ ya campaign nginya atumia akiambugutire ugai t-shirt yauga kaba kabogo na mwangi ndukwihurithia kaba kang'ata no wa mutumia wake ni hamwe ndithira ndikito wanda haru no guciona na muthene wa tutam alafu ona gukihurwo tondu riri muthee ndarenda maundu mau na wene wigireire wene wagucia switch kwanuroi ugiaga kuu nyonaga to date atumia mena ritho rauga tieni nginya riu anditoire kinya kibakiu kaba pia niu mwanga atumia kai iniui no wikire gatisa na itucindagwo ni ithiramu ni maganaga muno meja mekunikaga nginya maitho maingira nyumba ma ndukimumenya ena kinyatha ndiyo eni
Lakini ena kinyatha na gatop kara na bra kega kara muruta ugara kinya kigira irio muthe atwara nage nake nawe uinukire waruta iria njaga kure ati dogitisha inoro na kuria kungi na Citizen wathi wenyu adera na wohora nyondo andukanjire uguo Ndaya mundu atakimenya kaka niguka kale icoka atinda ndiciohete ubora niki ndagikinya muciĩ ndakienda kuona iri nungaru ati ndakiona office ukaigua cia karugo taru hajika reception bona tuiri tutoka tuthaka tukerone anake hai mutume ucio na mutumia nyumba no atutu ati ndagitura hai tukama hai na kinyuka na kiratu kira iwega akora akena na cita odu maratu maria marekirwo Crocs Crocs Gĩikarĩte ũguo takĩramũgeithia ona kĩmwe nĩ kĩng'ethu na ndera oi makarende anyondo itarĩ njohe nĩcikinogire nyamũ nĩ kũrũgama na mũtwe njuĩrĩ ici to ciatinda inyite ikahona gĩthogithi kama kamuthuri akĩona tarĩ thanamu akaririkana harĩa kuonete na kwenja reke ndĩmwĩra aramũmĩkagĩra mistake muthuri niwe umire mbere kwa gutigire na night dress ni acoka uriona either yoka na ni gwagituka niyo wina yoka na ndera ndakui nyondo iti Shesheni hakuhe nawe.